kana network. Don't know if I have it to here. Kana ni oka. Thank you so much. Thank you. Thank you. Can you pack a can? Can you? No, you can't carry go. Go kahana. Post to her. Now the money I like a corotate. Ne I like. So go carry go. Go kahana. Now you just go carry kahana. Only tell them. Deda Lucy. Mama Sam, ed abbia tu hai una baia che ti mette a fare? Non c'è un volume, apposta. Non c'è un volume. Tu hai una baia che? 0790 992 712 712. Russe che mondia good asanti dieda non è andata a guicare o guicare o guicare o guicare o Nataka kwa ndamu kwa ikia mwere ya kwa Mr. Peter na toka ni kukarai mata maya maa kwa hine wako neda idatu toka ni kukarai na mwoto kwa ito Sam na nina wa Sam ya, oh, mwishio katika kwa ikia lele Eh, tuko sawa lakini nao niko mbali. Haina shida. Okay. Ungekaribia tu hapa. Uko hemu tu akialia. Ah. Mwenye naongea una simu imekataa ku rotate, imekataa ku rotate. Now. Deha ha. Atuka na aposto to atida umothe to kuria thibitari wa Temis kuria aposto ali na bena guthondeko ndi mushokerie gatho tondu akunyitirira muthuri uyu ngai witoro murathima muno na tuwe hoya ondu tutigetekerio gwikira life ko thibitari ni undu wa privacy ya arwaru aciangi tuwe hoya matwitekerie tondu Hale ya mambu wa wala ikara kanyo pagaka. Katile kura ihu na adhivitale. Kumaru shine nende muha ili horo wa Sam. Tuwe hoya tunegeru Sam toke na kagoko nyoba. Negeza tuwariri ya doitu. Tuneka na besi ya kene shiku waneka. Shia procedure ya cyberknife. Negeza procedure weko Sam ainoke. Kwa kumulia na geti omwete kila kushia rukano ruru. Na kwa kumushoke liya gado ginyale ya mei mire raji mudanya wawo mudi. Waluta igana liyaku. Waluta magana maku meri. Waluta agirishi ya kuikomi. Dona ginya kule adoma lutete agiri ikomi. Waluta okirio rutile. Negado nyitele Sam. Sam da gete kili vyo kuma adivitale. Atabe tako kukuleha. Besha ilia shirareho. Na isi ure unede heku. Tutigetie besha. Shia kedo getaguo.
procedure iyo ya cyber knife mugutaririo ni mamu wao na Samuel mwene tumenye ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia na tondũ ndigũkorwo indie ihinda inene ihinda rĩakwa rĩa kũinũka nĩ ngwĩciria nĩ rĩkuhĩrĩirie tondũ ndĩona maũndũ maingĩ mũno manjetereire ndona kaba njũke raibu gĩthaa gĩkĩ twaranĩrie na inyuĩ tuone ũrĩa tũngĩteithia mwanake ũyũ no mbere ndaya nĩ ngwenda apostle ũgeithie andũ aya no tũhoere na Ngai nĩ agũkũrathima amen. Nĩndamũgeithia inyuothe aerori aitũ njetagwo Apostle John Paul ndĩna thayũ nĩ tondũ wa Ngai mũthenya ũyũ tũtiaũĩ na tũtiaonete no Ngai nĩ atwĩtĩkĩria tũwone ona atwĩtĩkĩria tũkorwo haha ithaa rĩrĩ na rĩu ningĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ haha tũrĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha tũkĩte haha nĩ tondũ wa ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga tũgĩe na ngoro cihũrĩtwo nĩ wendo na kũiguanĩra tha o ta ũrĩa inyuĩ bamĩrĩ yakwa ya online ndũraga ndĩmũririkanagia atĩ na ma inyuĩ nĩ mũkoragwo na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo tondũ ngoro yothe ĩkaga wega na ĩiguanagĩra tha nĩ ya mũndũ wĩna ngoro ta ya Kristo. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere hau hangĩ na Ngai nĩ egũtuĩka wega. Rekei tũhoe twĩ ngwatanĩro hamwe na inyuĩ inyuothe arĩa mũratwĩrorera. Nĩ tũkũnyiha hwainĩ ũyũ mwega mũthĩnjĩri ũretha. Kĩgongona gĩtheru mbere tũgĩtĩkĩra na ma ona tũkiumbũra na ma atĩ tũrĩ andũ makwĩhagia kaingĩ tũtiĩ twĩkĩte atĩa tũiguĩte tũkaria tũgeciria ona kana tũkaranga kĩĩ mwathani tũgakũiguithia ũrĩa tũkaiguithia roho waku ũru ona tũgakũhĩtĩria twahota gũkorwo nĩ twĩkĩte mahĩtia Jehova Ngai mangĩtwĩkĩte tũtekũmenya ona kana mangĩtũkĩmenyaga tũiguĩre tha na ũtũrekere tũtherie na thakame theru ya mũrũguo Jesu na ti tondũ wa kwagĩrĩra kana gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa tha iria werire kanitha waku mũtheru na thakame theru ya Jesu nĩ tũũkĩte haha mwathani nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe tuoka tu o gũgũthaitha na gũkaĩra tũgĩkũũria o ũndũ ũmwe ĩtĩkĩra gũtuonia tha ciaku maandĩko ma Ngai maugaga mahinda marĩa ndungata yaku Bartimayo aikarĩte harĩa aikarĩte na akĩigua atĩ Kristo nĩ athiĩte itũũra rĩrĩa akoragwo nĩ akaĩrĩirie na akiuga mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Jehova ndwagaga gwĩtĩka ona kana kũigua mũgambo wa mũndũ ũrĩa ũragũkaĩra ũhinyĩrĩrĩkĩte na ma ona kana ũthinĩkanĩte nĩ ũndũ wothe ũngĩkorwo wagithĩtie mũtũrĩre wake hinya nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai nĩ tuoka haha nĩ tondũ wa mwana ũyũ wĩtagwo Sam tũgĩgũthaitha na tũgĩtĩkia na kũmenya na ma atĩ nĩ ũkũmuonia tha ciaku ona wega waku ta ũrĩa ũtariĩ marĩ na nyina mũthĩnjĩri ũretha ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha Ngai wakwa ũhonie mwana ũyũ no mũhe thayũ wa mwĩrĩ nĩ tondũ wee nĩwe mwene mwĩrĩ ũyũ na ciĩga iria ciothe tũkoragwo nacio gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha kĩgongona gĩa thayũ na nĩgetha nyina wa mwana ũyũ ngoro yake ĩgĩe na thayũ na nĩgetha ngoro yake ĩgĩe na gĩkeno nĩ ruo rũigana atĩa rwa mũciari kuona mwana wake akĩgirĩka nĩ ruo ona kana kũnyarirĩka ĩtĩkĩra kuona ruo rwake na kũigua gũkaya gwake ũmũhonerie mwana ũyũ Ngai
no ũndũ tu wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩ ũrĩ tha nyingĩ twakwĩhokera mwana ũyũ Ngai na tũĩ na tũkamenya na ma nĩ mĩaka mĩingĩ athĩnĩtio nĩ mwĩrĩ nĩ ũĩ gĩtũmi kuona gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Ngai na nĩ atĩrĩrĩ mũtheru wa Isiraeli ona mĩaka yatũra 12 ya mũtumia ũrĩa watũraga auraga mũthenya ũmwe nĩ wakĩire na Ngai ũgĩũka ũkĩmũhonia Mwathani nĩ twakũhoya tũnyihĩte mũno gĩtũmi kĩa mũthenya ũyũ nĩ ũĩ Ngai gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ haha ũmũthĩ Jehova nĩ ũkĩũĩ Ngai ringwo nĩ tha ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mwana ũyũ na wĩtĩkĩre kũmũhonia Jehova Leke wero ũyũ ũkinye mũico kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame theru ya Jesu. Leke kuma ũmũthĩ nyina aine rwĩmbo rwerũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Akiuga nĩ akuonete ũkĩmũhoneria mwana wake. Nĩ tondũ wĩ mũtheru noguo nĩguo ũtariĩ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwĩhokera maũndũ mothe Ngai. Nĩ twakwĩhokera mwana ũyũ mũthĩnjĩri ũrĩa. Nĩ tondũ nĩ tũĩ na ma gũtirĩ ũndũ ũkũrema. Nĩ tũĩ na ma gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩtiria wee Jehova Ngai. Ndagũthaitha nyihĩte mũno. Togũthondekwo tu. No nĩ ndagũthaitha nyihĩte mũno Ngai. Ĩtĩkĩra kũhonia mwana ũyũ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ manaigua na manamenya ũhoro wa kũrwara na gũthĩnĩka gwake Ngai. No nĩ twagũthaitha tũnyihĩte mũno ta rũkũngũ rwa thĩ. Ĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ Jehova Ngai. Andũ rĩu maigue rũgano rwerũ rwa Samu atĩ nĩ ahonire. Na mũrimũ ũrĩa wamũthĩnĩtie mĩaka mĩingĩ nĩ wahukire. Nĩ tondũ wĩ mũtheru Jehova noguo nĩguo ũtariĩ. Nĩwe twakwĩhokera maũndũ mothe Mwathani. Tũĩ na twĩtĩkĩtie na ma atĩ nĩ twetĩkwo nĩwe Ngai na Roho na Jesu Mũkũũri witũ. Amen. Ona nĩ twahingĩrio nĩwe Ngai na Roho na Jesu Mũkũũri witũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame theru ya Jesu, nĩ twahoya na nĩ twagwĩtĩkia ũguo. Amen. Amen. Asante sana, arata akwa. Thengiũ mũno apostle. Thengiũ. Gũkũ tugaga, andũ othe marĩ gũka gũkũ makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo kuona apostle, ona tũtindĩte thibitarĩ, ndangĩigua atĩ akwamba gũthiĩ gũkoma, no nginya tũgerere gũkũ gwa Sam. Kwa nyina wa Sam, na Ngai ateithie nake na thibitarĩ ya tũhe rũtha rwa gũka na Sam, nĩgetha tũke twarĩrie andũ aitũ, tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithia Sam. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho, tondũ kuma rũcinĩ rĩrĩa ndĩmũheire ũhoro wa Sam, nĩ mũthiĩte na mbere na kũmũnyitĩrĩra, Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ njũĩ gũkũ kwĩna arwaru aingĩ mũno, by the way arwaru arĩa kwanja marĩ zone ĩno, nĩ over 15 arĩa maranginyĩra o mũthenya o mũthenya, makĩenda ndĩmateithie. Mwe mestranded gũkũ, nĩ ngwenda kwaria na ambassador witũ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũrĩa wĩ gũkũ. Ngĩkorwo harĩ ũndũ thirikari itũ ĩngĩka ĩteithie arwaru arĩa me gũkũ, arĩa maragerera ihinda iritũ. Wee na wabici yaku Ngai aromũteithia mwĩtĩkĩre gũteithia andũ acio. Ona mwene gũikara gũkũ India ihinda rĩngĩ, ona nĩ kũiguithĩkaga atĩ rũgano rwa Sam nĩ ngwenda kũrũrehe haha. Nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithia mwanake ũyũ. Njũĩ nĩ mwanake ũragerera ihinda iritũ na mwanake ũkoretwo akĩgerera ihinda iritũ. Kuma mwaka wa 2012. Nĩ ngwenda ũike ithabu rĩa mĩaka almost 12.
miaka 12 ane tugwitikia ugwo dagitari maronire thina wake riu dagitari maratu acua muno ate procedure ria magwika ni gukorwo successful thina witikio munene tuthutha miaka 12 sam ni akaugaga after miaka 12 ngai wakwa ni okire na akinjiguira tha nirugano rukire na thina atakwa ndamuthaithe tondu ni njui ni munjiguaga ni njui ni moneka maundu manene kei tuhonokie muoyo wa mwanake uyu na gitiyo kinene tutaririo ni nyina wa Sam na tutaririo rugano rwa Sam na atwire thina wa Sam ni uriku gwetagwo Lucy Kimundia ni ngwikirite namba yake hau na ndagũthaitha we murata wakwa onakorwo ni igana umuthi igana rĩrĩa tugĩtwĩrithia andũ matige kũrĩa lunch mahe mwanake ũyũ ona ni ndauga ndikũrĩa nĩgetha ndĩmũhe tondũ nyendaga kũ lead ta example ya ũrĩa ndĩreka ona apostle ndona nake nĩ atũmire ũyũ nĩguo wendo witũ ũrĩa tũngĩhota kuonia ũmwe witũ hĩndĩ ĩrĩa ĩna thĩna ngwenda tũkũmũthaitha na Ngai rekei tũhonokie ũmwe wa mwanake ũyũ tikanaugage atĩ ona kaba angĩarehetwo nĩ Karangũ kaba tũngĩathikĩrĩirie Karangũ hĩndĩ ĩrĩa twĩraga rĩu kwĩna opportunity ya gwĩka wega rekei twĩke wega na Ngai witũ nĩ akũmũrathima ũkĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo namba nĩ ĩno ũkĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo ndĩrenda ũtũmage nake nyina wa Sam atũhe rũgano rwa Sam kwanja andũ a kanitha wa PCA ya Zimmerman ĩtikuo ũthomaga andũ a kanitha witũ wa PCA ya Zimmerman na ndirakĩmũgweta ũru tondũ ndĩramũgweta tondũ mũrĩ arata akwa na nĩ mũnjĩtaga ona crusade ĩrĩga harĩa Githurai rĩu ndietĩtwo koguo kũu nĩ kwa arata akwa na nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩrĩire Sam ihinda inene na ona rita rĩrĩ ndoka kũmũthaitha tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima ũkĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo namba ya nyina wa Sam ĩ hau ya 0790 992 712 0790 992 712 0790 992 712 na Ngai witũ nĩ akũmũrathima nyina wa Sam ndĩrenda ũgeithie andũ aya na ũmatarĩrie rũgano rwa mwanake waku Mwathani agoco. Amen. Nĩndamũgeithia inyuothe eroreri a Karangũ ona arata aitũ othe harĩa mũrĩ ona andũ arĩa tũcirikaga nao kũrĩa kanitha wa Zimmerman ona arĩa tũikaraga nao kũrĩa Roysambu na bamĩrĩ yothe. Nĩndamũgeithia inyuothe. Ngarĩra volume hanini. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku nĩndĩrakathĩrĩria Jesu ta mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Ne ithimi tũkĩte gũkũ India andũ aingĩ anyu nĩ moĩ ũhoro wa thĩna wa Sam tondũ ti ũhoro wambĩrĩria oro rĩu na Sam aciarĩtwo o ta ciana iria ingĩ oro wega na agĩgĩkũra oro wega atarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ na rĩrĩa akũrire nĩ akũrire na agĩgĩthoma na agĩkĩrĩkia gĩthomo gĩake kĩa primary ona kĩa high school na agĩgĩcoka agĩthiĩ kũmatha ũboco kũrĩa bũrũri wa Dubai. Eku bũrũri-inĩ wa Dubai nĩ kwagĩire na thĩna wa mwĩrĩ na nĩkuo ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ December ya 2012. Nĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ agĩkoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ o nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ mũno makĩria. Andũ aingĩ nĩ moĩ rũgano rwake na nĩ moĩ rũgano rwa Sam. Nĩ rũgano rũkoretwo rũrĩ rũritũ mũno nĩ tondũ nĩ tũkĩrĩire ihinda iritũ mũno nake. No nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tuonete Ngai tondũ tũtingĩkiuga tũtionete Ngai rũgendo-inĩ rũu ruothe ona mĩaka-inĩ ĩyo yothe no tuonete Ngai arĩ mwena witũ na arĩ mwena wa Sam. Nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona gũkĩmũiga muoyo na kũmũkinyĩria haha mũkinyĩirie ithuĩ tũraiga tũna ũhotani wake. Tũgĩũkĩte gũkũ twĩna ũhoro ũcio wa kwenda gũgĩthondekwo na nĩ tũkĩonete mandagĩtarĩ na ndĩgĩcokerie Karangũ ngatho nĩ gwĩtĩkĩrwo na gũkĩigua kĩrĩro gitũ na kũigua mbuitũ na gũka gũtwĩtĩka na kũringwo nĩ tha cia Sam na tha citũ mũno ona cia arwaru arĩa angĩ othe. Ithuĩ nĩ kũhatĩrĩrĩka tũhĩtĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ mbeca ciake cia gũthondekwo nĩ ũndũ wa canjarĩ ĩrĩa atanyĩte gwĩkwo.
na rutu tingihotire guikara thibitari to rutu tikiuma na mbeca icio riu iria tukukihutirite nicio cigituikire cia gukirihwo karango magikamuthuru na John Paul magitutaithiriria kuriha mbeca icio ciuma ho riu twagituika tukiambe tugiuka tugigicarie cia gugathii gwikwo surgery iyo iria tucyber knife nigetha hihi tukirore kana ndina witikio ti gukirora ndina witikio ati nikumuteithia na nigukorwo hihi e permanent thina wake ndukumuthinia ringi nikio ni turakimukaira inyu inyuothe haria muri tukamuhoya uteithio na tukamuhoya tumuringwo ni tha tondu guku tuikarite no guku tuikarite no mbeca turakihuthira guku mukawa-ini na kuga ati ni guikara gukiria matuku maingi guku niguo gukorwo kwina nditi nene muno makiria korwo no tuhote kuona mbeca icio samwe atuike wa guthondekwo na nigetha atuike wa kuigua wega na tuhote gucoka bururi-ini witu no tucokerie Ngai ngatho muno nikio ni turakimwihoya tumuringwo ni tha na Ngai amuhutie mundu ungikorwo na kindu giake mututeithiririe uhoro wa kuhoya uteithio ndukoragwo wi muhuthu muno ni uhoro ukoragwo wi muritu muno na gutiri mundu wendaga ona kuigua ati no ahoye mundu ona ciringi igana ona rimwe no tondu ni hakinyite murigo uyu wi ciandaini citu ugakirituha makiria tugakiona riu tutikiri na undu ungi no tuke kuri inyui nigetha tumukaire nigetha tukimuhoya uteithio ni tukoretwo tuhinyiririkite reke njuge tondu sam kuma hindi iria arwarire aturite anyuite ndawa in fact ona ndawa imwe ni twambitirwo gutigana nacio ni tondu wa wagi wa mbeca tondu kuma hindi ya 2012 ndari aga kunywa ndawa muthenya ona omwe kuma 2012 ndari aga kunywa ndawa muthenya ona omwe na sinyuaga rucini na hwaini riu ndawa iria anyuaga imwe ni twaremereirwo nicio infact na tukimbindwo gugitigana nacio riu ararumiriire o muthemba omwe na high treatment ingi atuikite athiage gwikwo after every 6 months onayo no yatũremereire no undu wigie mbeca riu ni turakimuhoya tu tondu rimwe mundu ni agaga kwa understand hihi ni andu kana ndiũĩ ingiuga atia tondu hindi iria thina ta uyu woka mundu rimwe hihi kuri aria makirugamaga nawe muno na kuri aria hihi o njira-ini iyo ya rugendo-ini riu makinogaga no ni ndirahoya Ngai muno atuike wa kuhonia mwana uyu na tuteithie mbeca icio cioneke nigetha ahote guthii thieta ahote guthii gwikwo surgery iyo na tuhote gucoka bururi-ini wa Kenya na ni njitikitie ni turacoka twina thina uria munene wa Sam ukoragwo ari ki thina wake uria munene ukihota guthaithia andu aya thina wake uria munene ukoragwo wi mukiha wi brain-ini niguo wagiire na thina mukiha wi brain-ini mm. niguo wagiire na thina na kurwara gwake arwarire o ikarite thio toguo tuikarite in fact ari ofu muthenya ucio aikarite thio uguo anyitite thimu akiigua yakwa akimio yake nyita rĩngĩ akĩigua yakwa amĩo arĩa gatatũ agĩthiĩ kwaria eyũria nĩkĩ ndĩranyita thimũ ĩkagwa akĩigua na kwaria ndarahota akĩmaka mũno akĩrigwo karĩ kĩĩ agĩciria okĩre athiĩ akahoya ũteithio agĩthiĩ gũkĩra ningĩ akĩigua na gũthiĩ ndarahota nĩguo nĩ akĩgĩire na ihinda iritũ mũno tondũ rĩu hĩndĩ akĩrĩ bũrũri wa Dubai no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku na nĩ akĩmũteithirie na agĩkĩhota gũthiĩ enyitĩrĩire na akĩharũrũka hau thĩ tondũ arĩ third floor agĩthiĩ gatĩ-inĩ ka watchman na akĩhota kwandĩka namba ya ambulance na agĩkĩgĩrwo hau na kumagia hau na hau agĩtwarwo thibitarĩ na mathĩna make mambĩrĩirie hau ti thĩna ũrĩa arĩ akorwo naguo nĩ thĩna wamũkorire o hĩndĩ ĩyo gũtarĩ mũndũ werĩgĩrie na ibatiĩ ona nĩtwarĩtie nake mũthenya rĩu nĩ agĩcoka kũreherwo ndũmĩrĩri ya mwana waku e thibitarĩ nĩ ũndũ wanditũhĩire mũno rĩu mũkiha ũcio wĩ brain-inĩ nĩguo watinĩkire kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa maugaga rĩu ũkĩgĩa akiura thakame mũtwe thĩiniĩ na rĩu thĩna ũcio nĩguo ũthiaga tondũ nĩ agĩkĩtwo surgery cigana ũna ekwo surgery ningĩ mũkiha ũrĩa ningĩ ũgacokerera rĩngĩ ningĩ ũkauria thakame mũtwe na hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũcio wamũnyita nĩ arĩagwo nĩ mũtwe mũno karangũ ndigũkũhitha mwana ũyũ nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno ruo rũingĩ mũno ta rĩu na 2 weeks ago before tũkeithia
neto dite akani otuko ifakyo na mutumi ore ndete itekoro hihi akiri ha no akwire anjira ndo thuthose nugu anjira ati onete to na muguru kito ndari gitungurutia kuni adatengera ku fara guthie gwetha ngari nyure ariru ni mutu nyure ariru ni mutu na ru mutu wake no nginya muikare munyitireire uta ndangihota nginya kugariuro kana agariurio koguo ru no munyitireire o ni uri akoragwo kire mutu dawa iria ona haya gocia mutu ni erago dawa icio itigakirie dawa ithatha tu mwaka mugima so you can imagine dawa icio uri asi hinya muingi na no igwa ndangigicinywa muno leo ni agithire na agitangikirwo hiyo ndio na agithondekwo na rithi da turagi ukire turagi tikati maudu maria mothe gukigerera ni akikechuge ni agereire ihinda iritu karango gito kejuge mwana ni agereire ihinda iritu ni agereire ihinda iritu muno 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 nginya ona ni ngari guka riga hanu no ni jitikite ngai no no ari ukinya muiso ni tondu ngai enjira nyingi cia gutwehereria mathina no eta mundu ndwagaga kuigua ugicoka ukaigua ukiuria ciuria no ukarigwo ni ate agwathire tondu riu ni akiroraga miaka yake na ningi akirora nginya andu arĩa magikaraga na makirutaga wĩra na ũkũrĩa Dubai no ihoya ritũ korwo ni acoke ni ahone korwo ni athondekwo ahone karango itũ ngoro yakwa no igie thayũ ngoro yakwa no igie thayũ na mwana ũyũ nake no ahote kũgĩa na thayũ na ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake ta andũ arĩa angĩ twanageria na ũkageria nginya gũkaira andũ angĩ nĩ megũgũteithia no angĩ nĩ mekuona tarĩ kũmenyera wamenyerire no rĩu ũgakĩona ti kwenda gwaku rĩmwe gũgĩtũmaga ũgĩkae no toguo ndauga mũndũ kũhoya ũteithio makũngĩgakinya atĩ nĩ ũrathiĩ kwĩra mũndũ he nĩ ũndũ ũkoragwo ũhatĩrĩirie mũndũ mũno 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 makĩria no ndĩna wĩtĩkia atĩ ngai nĩwe kũringa kĩama gĩake na kũhutia andũ ake na Samu nĩ egũtuĩka wa gwĩkwo canjarĩ ĩyo na nĩ egũka wega na nĩ ekũhona Nuno rugano rwa Sam na rugano rwina kĩha mũno mũndũ arwarĩte mĩaka 12 na mũndũ waturaga arutagĩra wĩra mũndũ aumĩte bũrũri-inĩ witũ agathiĩ nginya Dubai gũthiĩ gwetha na ndathiĩte tu tondũ wa ũndũ ũngĩathiĩte ũkũhanga mĩhango-inĩ yake nĩho arwarĩire na kuma hĩndĩ ĩyo rugano rwa Sam rũgĩcenjia arata wakwa no ndĩmwĩhoe onakorwo na igana rĩmwe wĩna rĩo reke tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ nuno rugano rwina kĩeha na kwenda kũmũcokeria ngatho nĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma nĩ mũratũma na wendo mũnene thimũ-inĩ ĩno ya nyina wa Sam mũndũ ũratũma igana rĩake mũndũ ũratũma magana make merĩ mũndũ ũngĩ rĩa aratũma kwenda kũmwĩra atĩ ti wĩra wa tũhũ mũraruta ngai witũ aro mũrathima tugaga na nĩ ngũtũra ndĩmwĩraga ciugo nderirwo nĩ Bishop Dr. J.J. Gĩtahi ti kĩrĩa ũingataga na igongona nĩ gĩthamaga no kĩrĩa ũingataga na mwĩtĩo gĩtithamaga gwaku thĩna ũyũ wanyitire Sam tũraũingata na igongona ane kyo muonaga oro na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakinya gũka kwĩra kũheana ũhoro wa mũndũ nĩ nyendaga ngaruta kĩndũ ona niĩ gĩakwa ngaruta kĩhana ta igongona tondũ na nĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte ngai no tha ngai anjiguĩrĩire akahe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ kwenda kũmwĩra ũngĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri ũyũ ndĩ kwanza andũ arĩa mararia gĩkũyũ itũra rĩrĩ amwe ona ndiũĩ amwe ndiũĩ mokirie atĩa amwe mekĩirwo harambĩ nĩ andũ ao makinya gũkũ andũ ao makiuga nĩ manoga amwe macangĩirwo cia tigiti makinya merĩtwo gũkũ mũndũ ndarĩhagio thibitarĩ akinya gũkũ akĩigua nĩ mbeca nyingĩ andũ aitũ makuĩrĩire ngoro gũkũ no nĩ ngwenda gũcokeria ngai ngatho nĩ tondũ wĩhokeku wake no mũnene na ũrĩa ngai atũteithĩtie gwĩka ithuĩ tũtikũnoga nĩ gwĩka ndamũthaitha arata akwa o kĩrĩa mũndũ enakĩo kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ rekei tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ nĩgetha ahote gũthondekithia mwana wake Sam nĩ njũĩ nĩ araria na nĩ njũĩ nĩ agũtwarĩria o kĩrĩa mũndũ enakĩo namba ya nyina wa Sam ĩ hau rekei tũrute igongona rĩa kũingata ũndũ ũyũ na ithuĩ tuge gĩkĩ ndĩraruta ndĩrakĩruta tũkĩrĩ igongona rĩa kuga atĩ wee ngai maũndũ macio mothe Sam agereire ndũkanareke mangore na tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani ehereria Sam mũrigo ũyũ wothe tondũ mwanake ũyũ nĩ anyarirĩkĩte mũno arata akwa o kĩrĩa wĩnakĩo o kĩrĩa wĩnakĩo mũndũ aheanaga kĩrĩa atarĩ nakĩo ũrĩa ngai ahete igana aheanaga igana rĩu ona ngai we mwene nda expectaga kĩrĩa atakũhete akwĩraga
ne jui no mune mune ta gumu no gia and I'm very sorry to go to the tokite ngamuherugano rwa mundu rwa mundu rwa mundu kwa jadi ko shikiro manereri njukite ngimuheaga rugano omuthenya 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 and I'm very sorry you can understand the pressure area dira hayo ne adu uhoro ni wegie adu aria mena mathina oni ngikuna ngira thimu ino thaisi adu aria meguku nginya aria marahurira thimu thaisi ne ingi muno ne ingi ugirora kuma rocina ne gutharitie thaisi no ona ne 119 ane gutharitie ciothe ne kuga atiriri ne adu ingi muno marabatara platform ino na tondu ingihota gugika maundu maya mothe onie mwene ne ngumuhoya ona aria othe mari platform waho werwo ni mundu tu muteithie muteithie na ngai witu ni agukurathima o uria we ungihota o uria ungihota tukuwa umuthi kana hwaini wa umuthi iko sawa iko sawa wa umuthi ukiria ungikorwo wina kio ukiria ungikorwo wina kio kana ni igana rimwe kana ni magana meri rekei tunyitirire mutumia uyu ahota guthondekithia mwana wake namba yake ii hau ya 0790 mwanake we arabatarwo milioni imwe na ngiri magana meri 1.2 tamaka 1.2 na ngai akihutia andu ngiri imwe na magana meri makuhe ngiri ngiri uyu angitwarwo uthie ta rucio ngiri ngiri imwe tu o andu aya tu ngai aheane matha andu ngiri imwe tu maheane mundu ngiri ngiri mwanake uyu rucio agakorwo uthie ta ona guku ndarara tondu no nginya turi mucokia thibitari no tondu thibitari tutingihotekerio guthii gwika life citu kuu nikio twamwoya twambe tumurehe guku tumenye rugano rwa mwanake uyu witu ukiria mundu enakio thii na mbere na wantu muka nyandikira send ni kwi na haindi kurite na no ndakiona wendo na realize mekatika kidogo ya karangu rudia namba siro poreni sana nili wifi ratugia ne join mu gutu understand 0790992712 0790992712 okiria we na kio wetuma na ngai witu ni agukurathima sam ndirenda ugeithia ndo aya no maherugana rwaku athikire ia atangeria ona shire kawa ya pcs ngama ndama kige moria ze maria Mazani ya goso. Neje tago Sam, kana Kaforo, nimeta Kiambu County, Gatoto South, Kemwangi location, geta sub location, hadhe tawa gazage, na hali ya Karebu. Zafari yako ya bilia mwaka 22 of the Korea Dubai, nukuta tokile diagnosis na brain aneurysm, na kuma haitia nukuo, utabili zafari sawole divitare, gizie ED ya mwaka 2013, Nagada kira surgery ya pereta go embolization. Deko embolization uti ya thire wega ukuwa mwono. Todo. Nida thire ICU. Githia mweri. Ikara chidiu. Nito githia na mwod. Hidio deka ya miedi ere. Nida bidari kavira wega. No. After kido miaketa adato. Dikavita wega na gaso kerera wega. Nida nyitiro rege. Ikora na internal bleeding. Agiteka runo jokira idia nigozi na bene na treatment hede ya nida zia zero physiotherapy gizi na bene na ya wega after miake tada to da zie da kwa na breeding nida soke joka idia sani nda soke rahayu na da zie idia kukiteko na jokira sa jarege itago gama na hede itago gama naif deko gama naif nigozi kira no kora atirisk ya go soke ranyo si yarege The treatment here take effect 2 to 5 years. Unfortunately, after mwakomwe, the nurse no asokile rege. This is what we call gamma knife. I did not call gamma knife. You call na bridi ni ege. The data you call na bridi, the data you call na mondo, the mondo you also have to take a paralyzed. Atu yodo hota agweka. Na ginyada isi? E ginyada isi atu yodo hota agweka. Kwa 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 Nuga at least woko ijoke. Na God left her dead. Kare nthire God emuruto. Zamagi lakura IT Bridge Academy. Niko God gizoma. Kuma hede o. Nuko
kajige ngare ta giri ka baega dia se okora gedi official therapy to ye ni akire ide nto twa wa ki wa besa ndira mo he amona mode izeredie ngo ta go ikate ko recover ana go dia treatment ere de kana kuma he dia 2019 after iyo gamma knife ne da di 2020 sorry ende atu kanero hanini 2020 ne goda kiriate da gire na bidi di niege weta ka no jo kiria oidia rege da di 2021 da di na brena treatment na weta ka jete da du miaka ge ere kana etano ni wata go gusoka idia ugwa manya kan me go sokira surgery yo gamma knife kana oria go zina bere 2021 go da sokire nda sokire idia wito go mo higi yo go zina bere na kororo oria hana 2020 nda zina bere na kurika va wega ru kuma hede yo ma go sokire ga ikazo unfortunately 2 weeks to tano kagoku nda re go na mutwe mono akajiga muto cio kitu okudia udega so severely yaba gwetha handu hena karuthi ngoguo kaihu mwenye huta huti oguo ni horere tondu ona ingikiria dawa iria ciagirire ni dangerous mono koguo ni kira go cia avoid mono mentora mo yamo na mode idiririe ni go ta go thie through that treatment sam huwa do emari haha na mwihana na mamwani ada giuno to ndai bana ra hota politika na maudu mamwe mamari ogerei ukweta kumera ate sam nikajiga kuma hidira darwa lira tafale de kwa ta yehozo meta maingi muno jikara kwa kwa guest ndia jwe ka hiyo e ni ne mutorira wakwa tu hidio 2021 sorry hey de dok lira rosine gya ka yoki kigira ha ha gisa geyodia ata ko yoraga neki ndayo mbiya na gethi na peria wega na muto ni undiaga mono ino nyenda mu ndeithirige mono nigo mukiho cio thondekwo na hota ku recover na gasa wagothi wira ta ndo ari angi na kugana na family nige tumaga uigwe ni kwenda kwiruta muoyo ni tondo wa ruo ni tondo wa ruo rera ndageragira na nigo gutariria ndo ya hindi ya tarukira gikutumite koro we thibitari thiko cio cio theri ruo ruru kaiguo karukurugo ruhana atia nikajiga ruwa ruru ka reso sivia ate mutwe na ke dia ta ginya ko nyita kana ko garoro ugwo mutwe ruka reso sivia ana kajiga agito ginya ona dasti teida gyo go mono tiganyira ri dia ya so strong na gira ka desia boy demono uro ke to ka jela ga hadu at least no ko ne ko huta huti kana ko dilia mo to ro di ko ni go mo to si ho re at least ni ne man ne ji kara wo ginya kare ra dei ka ga ri ko kai mo to re os dia ga te ya na go kena mona mo ke dei de re dia sam ne mona ke mo ni ni na sam sam ne mo do we de te gi domo ai go ona he de ria atari na de ina ne adia ga shukuru Odo muturira wa Sam dedeti ukahano. Nenyedaga kwariria mundu wothe wihuraga githuri. They are those people medete kwihuraga githuri na mundu akona tamathina makorogo mari madu frani. Uno mundu arithi, uno mundu ari wiraini wake. Ndaciaritwo. Ni rugano rugukire na rugicenjia. Ukane hura githuri mwana witu. Nyonaga ndo ingimuno makiaria maundu anogonete angima kwandikaga no nikwenda kumwira ruo rutiguanagirwo korwo understand ruo ruria mwanake uyu arari uhoro wa ruo ndio kuigwa mundu niaciria kwiuraga ati nginya akoya kahiu ndareka uguo tondu wa kindu kingi ndareka uguo tondu wa ruo ruria aragerera Wenda kumuthaitha arata akwa. Okiria mundu angikorwo ena kio. Okiria mundu ena kio. Ni tunyitirire Isam. Tumunyitirire athondekwo.
na ngai witu ni akumurathima tumunyitirire tu tumunyitirire ei ndia thaisi padamora ikara guku ateketwo surgery gutiri guteithika arateithika tondu ruo ruri oho mbeca iria ciothe mokite nacio guka riu ni ithirite ta riu nyumba ino wamugaga we wika na nä å kuona kanyåmba karä a moete okorwo å guo rä rä a samu atarä thibitarä nä wega monie gatanda gaka gå kå må ndå takoragwo gå kå gå tikoragwo ikeno nä wega andå aya mamenye ma no moire rä u nyå mba ina tå tanda tå tå twerä å guo nä getha hä ndä ä rä a mwanake wake atarä thibitarä agakorwo nake haha korwo ngai atå teithie tu tå teithie mwanake å yå tondå thibitarä ndiugä te nä remetwo thibitarä riu ä rauga kä rä a kä girä tie ekwo nä mbeca korwo nä å ndå å tangä honwo korwo ruo rå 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 tirä na solution ya å rä a rå ngä thira no ndä mwä rä aratakwa no rä u thibitarä nä rauga wega må no ä kauga atä rä rä kä rä a ithuä tå rabatara no mbeca nä getha tå tware mwanake å yå thieta na tå getä kia atä må kiho å cio wathondekwo sam nä agå cokereria må tå rä re wake å ndå cyber knife ndä hana sanjarä iria ingä by the way nä o sanjarä ria modern må no iria cirekwo gå kå india na tondå ndagä tarä na nä onire ndagä tarä maramba gå ikara thä mararä igana omä nä wathei ndagä tarä atandatå magaikara thä makoya magacithoma magacithoma makoiga rä u njä ra ä rä ithuä tuona tå ngä hå thä ra gå thondeka mwanake å yå it is this one arata akwa no nyende o kä rä a må ndå ä na kä samu arabatara 1.2 mirioni ä mwe tu na ngiri magana merä ona akorwo nä magana matano wä namo må hetu na å menye nä wä ra wa ngai wa ruta onakorwo nä igana rä mwe wä na rä o må he onakorwo nä ciringi mä rongo ä tano må hetu na å menye å cio nä wä ra wa ngai wa ruta aninä tiä må thenya å mwe ngai nä agatå tarä ratha mwanake å tarä u ngä rora mwena å rä a wake nä wonjire nä waparaicire mwena å rä a wa left na guoko gwake kå rä a hå thagä ra nä kwa left koguo guoko kwa left mwena wa left å kä paralice na ahå thagä ra guoko kwa left you can imagine aratakwa ni ndiũ nä ngwenda kå må herera må no nä tondå wa kå må rehagä ra maå ndå maingä o må thenya maå ndå wiyard ma andå maragerera mahinda maritå no nä ngwenda no ndä mwä raga nä ngwenda mu understand atä ndä må rehagä ra tondå nani noguo ndehagä rwo mamwe ma maå ndå marä a mokaga thimå-inä ä no yakwa every day korwo ngai atå iguä ra thatu hwainä wa å må thä twä tä kä re tu tå teithie sam o kä rä a må ndå ena kä o 0790992712 I'm very sorry wifi gå kå nä ä ratå gia nä ndä rona nä ra brink no nä ngwenda tå kirä rä rie tuoro hau tå nyitä rä re mwanake å yå na ngai witå nä akå mwä ka wega apostol I know you understand the pain tondå wanagäkora ruo-inä nä ngwenda warä ria andå aya I know tona korwo nawe å tukå wä na ruo I know hä ndä ä rä tå kuga å horo wa ruo nä njå ä nä å understandaga nä atä na nä å meciria macio suicide nä mokaga makwenda kwä ruta muoyo hä ndä ä rä a må ndå e ruo-inä nä ngwenda warä ria andå aya tondå waku nä tondå wa sam ciugo iria ingĩenda kuga nĩ atĩ ũndũ wa mbere ũyũ nĩ mwana mũnini twĩnake haha ũrabatara ũteithio witũ niĩ nĩ ngereire ruo rwa thĩna
na murimo na ruo tadoruo ruria gereire neroritu na odore agweda kumwera nie mwene hakwa dena mathina maingi muno bere dhudha mwena na mwena no ni hari undu ingi muhoyo ni tutaithiei mwana uyu ni tutaithiei mwana uyu na ni hari ciugo ndimwiraga na ni ndiramwirite muthenya wa hwaĩ kĩrĩa kĩarutire mami witũ muoyo nĩ thutha wa kuona ruo rũrĩa ndĩragerera na hagĩkinya handũ ndeto iria twaheirwo ikĩmũritũhĩra nĩ njũĩ ruo rwa mũciari agĩthĩnĩka na mwana wake rĩmwe thĩna nĩ ũthĩnagia mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta thĩna tondũ nĩ ũkoraga nĩ ũhoeire andũ ũteithio nĩ ũcokire harĩo rĩngĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ no ti kwenda nĩ harĩa thĩna ũgũkinyĩtie niĩ nĩ njũĩ na nĩ ndĩrekĩra iratũ cia mwana ũyũ nĩ tondũ nĩ ngereire ruo nĩ ndĩrekĩra iratũ cia mũtumia ũyũ nyina mwana ũyũ ndaririkana atĩ ũmũthĩ mami witũ mũnjiari e kaburi igũrũ rĩ mwana ndamũthaitha nĩ ũndũ tu wa tha cia Ngai tũtiĩkaga wega nĩ gũkorwo ithuĩ tũikarĩte wega tũtiĩkaga ciĩko cia tha nĩ gũkorwo tũkinyanĩrĩte ona tũtiheanaga nĩ gũkorwo twĩna nyingĩ no nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe rwĩga rwa Kristo na twakua ngoro ya Kristo ndamũthaitha nyihĩte mũno ngwĩciria nĩ mwathikĩrĩria ciugo iria nyina wa mwana ũyũ aria mũndũ mũgĩ nĩ ataũkwo ciugo icio agweta atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩhoya ũteithio na ũhoe rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ one ta ũmũmenyerire ndĩmũira wa ciugo icio arauga nĩ tondũ mami witũ mũnjiari nĩ akinyĩte hau na niĩ ndanakinya ho nĩ tũhonokiei muoyo wa mwana ũyũ na kũngĩkorwo ũmũthĩ nĩ tũgũtua matua ma kũhonokia muoyo wa mwana ũyũ nĩ ciana ciitũ twahonokia muoyo na generation ciitũ na Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ nĩ ũguo mwĩtagwo na mũgoka ĩtĩkĩrai tu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tũnyitane moko ruo rwa mwana ũyũ rũmũthire nĩ ndaigua kĩeha na ndaigua ruo ngoro mahinda marĩa mwana ũyũ agweta ciugo icio atĩ nĩ aneciria kuoya kahiũ erute muoyo nĩ kuona nĩ agirĩkire gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũrimũ ĩtũmũteithiei na Ngai ndakariganĩrwo nĩ tũmũnyitei guoko
Netogiria motumio my lord. Nagaida cariganero. Hito coro. Nehare modo canado tainue. Ugo tu ina nyue haha o umothe. Mone kire. Magia giri rie mamu ito moja rima idori. Agere mua. Neto girie imotu miyo maidori. Neto hei goro yake geke no. Neto hei mua noe mue hoko. Wago to orare ge. Na nedere dawe tekia. Deni wale tu anadha kame a Jesu. Ate ruwa roro. Nerogo kenya mwisho. Netado uwa neguwa gaiwe mwene atari. Motika anoge. Na motika ire goro. Na gai dakari ganiro ninyue. Gai yaro mwe dhure la. Muro tura mwere adua gai. Na kiaro tura are gai wanyu. Na juva gaiwe mwene. Aro tura mwedete. Uredete kanida waka mwedete. La di muoi mono neka. Amen. Wasam. Leda wale liye doa ya. Nabaya di muya nina wasam e hau. Ya 0790-992-712. 0790-992-712. 0790-992-712. Nenda wale liya doa ya, todo horowi liye mwana ke waku, mbele mako nyite. Niwe gade to shiki umakule mwena. Thank you, I mtura una mwana kithina pere na kutu nyite rira, na kaiwa mwana kithina pere na kumura kima. Horo siyo wasa muku igua, horo wakuruta mwoyo, Mr. Karago no kwe, ni horo na nida ignite na doi, ona doi kana nideri ito. Ni harimudu wa jirete kani venyo wa yuthi. Akijira jari ya muno na akijita na akijira. Mugeria kumenyo wa mugu ikana na Sam. Todoni ya lauga, oh no, no, no. No, na tuwa kia riyo, na tuwa kia riyo nake. Na tuwa kifagano, na tuwa kifagani ya nake. Na buwisi ya, wero ule hihi nake, usika kiruptire no wake, no wale teidhele hiyo rohado. Jokeria dole mana tuhe kia deki yao, tuka lirira haugado, nitodu. Nia doi kimono mana yuka. Gutonyitirira angi matire manoga angi nito hihi ni maiguire ta muriko gakirituhire no ni kwenda kumwira ati gutire mundu ona umwe uturagiru akahoya thina na ithuo na ithitu tiu thina to ni ugatukora riria ni ndagi agacia na ici kana ngigia sam ngimurera ndio ikana kwi muthenya umwe wa mithenya ngagia thina to uyu ona hindi iria mari agimo ndiekirite ngeciria ati muthenya umwe ni ngekora india. Ati nyudu wakoro wiki murimu. No murimu no wagi ukire. Na tuketuika ati tori adoro ikora. Tuke hingiriri kana ajire ya. Kukoro tuke hingiriri ya ni murimu. Chugi ati mudira beretu na kutu nyitirira. Na mutuwa detuoro ugu tuhana. Ntoto kaini mweho keku. Netu ite kete samu ni agudi yedieta. No tole moyo horo wa gudi dieta kido okoro go we muhudo ona kiwa ture to ale ku iwa te mudu ni ara gi dieta otire mudu ngiriria kuigua undu ucio no okoro ukimukora ni hinda likoro go riri to muno kuigua te mudu ni ara gi dieta na ti thabari mwe kana igiri kana ithatu riu ni horo ukihinyagiriria ngoro ya mudu muno na taru guku indi ona tika mitari tena ya haha. Demo nebe koraga uri onyiki we no ngana ngai waku no gakoro ukihinyiririo muno ni uhoro ucio no ngai ni mwega ni tondu nyokaga gagituhe thayo na gagituhe hinya ni tondu ni mwega keku ndiramu haya tu mugi na mbere na gutunyitirira nigetha mwana uyu athi ekwa sanjario na nige ni twitikitie ni aguka wega ni twitikitie na ndina witikio murumu muno ati ni gukoro permanent. Amen. Na Sam ainuke e muhonu na hata kutuwa mtuulira wake na abere. Nenye na nakumu umiriri na kumwira gaida mumenete. Nono tahari hata mbudu kinya gahadu waki kinyo niku kiulia siulia. Todo ulele wadhi wadho teko wakia siria dina ni wadhira.
nikio githigo ikara hanini thina ningio gagucokerera ri gwita mundu no nginyo gakiyuria ciuria no ni joya ti kaida mutiganiri ari hamwe nake ni tondu no yo ratutire Kenya na ratureha guko bururi wa India na ngai niyo imuthenya tawo muthi ni tugakorwo tuikarite gikaruini ta giki tukiruta wira toyo ngai wa moya murathime muno mugitunyitirira na makiria muno mahoya ni getha Sam atuke wa kuhona tondu na tugicaragia mbeca ona tugicaragia maundu maria mangi mothe ni mwoi wega fiyo ati ogima wa mwiri niguo uheaga mundu thayo wa ngoro tuhoere Sam agie na ogima wa mwiri na nigetha agie na thayo wa ngoro na ithuĩ tugie na thayo kaigua moya murathime muno na mwike wega na muteithie tu na muringwo ni tha na ti wĩra wa tũhũ mũraruta no ni ihoya rĩakwa kũrĩ inyuĩ nĩ ngai ndakanareke mũndũ arware kana akorwo nĩ mũrimũ nĩ tondũ mũrimũ nĩ kĩndũ kĩũru na nĩ kĩndũ gĩthĩnagia andũ ngai wa moya mwĩke wega mũkĩrutĩra gwĩka wega mũkĩrutĩra gũtũnyitĩrĩra na thimũi mũno nĩ ngai thank you so much aratakwa ngai witũ aro mũrathima mũno ĩrĩa kũmũria tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Sam na nĩ tũthiĩte wega mũno Sam arabatarwo 1.2 na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho rĩu ndĩrenda kwamba kuoya kanya gaka ndĩmũhe ihinda rĩrĩ mwĩtĩkĩre gũtũma o mũndũ support yake namba ya thimũ ĩ hau ya 0790992712 Lucy Kimundia 0790992712 o kĩrĩa mũndũ enakĩo na ngai witũ nĩ akũmũrathima o kĩrĩa mũndũ enakĩo o kĩrĩa mũndũ enakĩo o kĩrĩa mũndũ enakĩo 0790992712 0790992712 o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũnyitĩrĩre Sam na ngai witũ nĩ akũmwĩka wega thengiũ mũno Wanjiku wa Njenga 500 Nancy Dara God bless you 100 Jacqueline Mwaura 100 Samuel Joro 200 Neri Mwadhidhi 200 Mary Mwangi 500 Mary Maina 1000 Margaret Muiruri 500 Nancy Dara 100 Jacqueline Mwaura God bless you Joyce Wanu Wanjiko Iganarimwa 0790992712 0790992712 Joyce Anu Wanjiko God bless you Priscilla Mushiri, God bless you, 2000. Kai vitoro mwika wega. Okiria mundu enakio. Okiria mundu enakio, 0790992712. Na gai vito niyako muradima, 0790992712. Redo 1.2. Na gai vitoro mwika wega. 0790992712. Okiria mundu alenakio. Na gai vito niyako muradima. 0790992712 onakone 50 onakone igana onakorwo noki we mutumire tu na ngai bitu ni agukurathima soka tumuhoere otoguo samaroiga tutume kiria twina kiona tucoke tumuhoere tugwitikia ngai ati ngai bitu ni akumweka wega na ngai bitu ni akumuheke ambiriria kero 0790992712 0790992712 Thank you mono Esther Wabui Iganari mwe Joyce Anu Wanjiko 100 Priscilla Moshiri 2000 Gai vitoro mwe kawe garata akwa Dina abri na gutuma support yanyu Kure Ruse Kemundia Na gai ni yako mradima Thank you mono Rose Tano Ivarino Wanjiro God bless you Tuena wete kiate Mwanake uwetu Sam Mutolira wake ni ugushejia Charles Nyaga ngai akurathime Mary Kiruhi God bless you 0790992712 Peter Kimani 229 God bless you 0790992712 712 sorry
0790 992 712. Peter Kemani, God bless you. Okira mudu ena kia utiri kedo mwanake uwetu Samu Aroria. Samu kana hena kedo rarega eni. Susan Gashukia, God bless you. 200. Ritone Luce Kemundia. Through 790 992 712. Paris W. Muigai, wekulea USA, gayaro kuradhi mamuno. Shiligi girida tu, nushi ya Kenya. Sarome Dare, Daire, iganarimwe, gayaro kuradhi mamuno. Dan, Mungu amponye, aki have mercy upon this life. Yeah. Tuwalika nila watu moka muhoera, nokera gaya muikewega. Tuwadu gayu itu dare magu. Unamalia tuwale muwe dare magu, ne muihoke ku. Tuena wete kiate. Mutorira wake ni ugucenjia. Thank you muno muno muno. Josephine Muregi, God bless you Josephine. Na Josephine ngai arogoturia muno ni unyitagirira muno. Turai nawe ho iku ya posto. Na thaici ni ndona no watuma thimuine ya Lucy shiringi ngiri imwe. May God bless you. 0790992712. Kira mudu ena kyo kuturi kedu turarega. Tureka ili half a million. Tureka ili ukinia giri magana matano. Odo tuena giri magana mana mamirogo keda na idatu. 493,000. Kogu unaka tatu kinia half a million tuatigia 7,000. Shoki detu ya domo nene? Yeah. Kaya romu radhi mamono. Tuena 496,000. 496. Tuatigia. O girinya toki nye nudu milioni. Tumanyati Sam atigia giri magana mkwaja. Peke Sam wa dhodeku. Tamaka Sam ni ugo dhodeku. Muna adu na makwede eti? Mm-hmm. Eni. Kaya romu radhi mamono. Odo dhaisi. Tuweleke ile kukinyea half a million. Tunyitere na mwanake wetu Sam. Edo dhamiye pesa ishiri. Dodimo yaku ya reka ile kwa kako igiri ya bia. Na gaya rogo osho. 0790992712. Okina mudu enake. Tikano kane kuhonoki ya mioyo. Onetuhi gaini ya gatuli ha. Aposto. Mm-hmm. Nituwa kinyia nudu milioni. Thank you. Shokiri ya doa ya gado. Mere niwega. Mere niwega to duona nudu ya milioni. Kide tibesa maa kiluta. Hugo nikuwa noka kare ya onaka devika. Tuneni ya daka kakona mudu uraari ya doha nini. Onanika kimeli ya mata. Gawi to alatora amora dimeta na adirikanete. Made kwa maugawa Gai ni aririka nire mutumia mushunemu ni tondu wa gwika wega. Gai ni atumanire ndungata yake Colneli asi ni ũndũ wa gwika wega. Ciĩko cia tha ni ihutagia ngoro ya Ngai. Na inyuĩ mũkoragwo mwĩna ngoro ta ya Kristo. Gai ndakanariganĩrwo ni inyuĩ. Mũtinogaga ona mũtiraga ngoro. Mwato na woka mwokala.
na mukaga o gwika wega ni ciugo iriku tongera ngai njega iguru rianyu ni atia tungimutariria kana ni atia tungimuthaitha iguru rianyu ndeciria na ndarora hatirĩ o tiga tũthaithire ngai na tũmũũrie atũũre arĩ ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũrĩ andũ ake na kũhingia ta ũrĩa maandĩko maarĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ narĩo nĩ ihinda rĩkinyĩte nĩgetha ngai oke atũũre arĩ ngai wa andũ ake nao andũ ake matũũre marĩ andũ ake nake atũũre arĩ ngai wao namo maithori na kĩeha kana gĩkuũ gĩtigakorwo kuo rĩngĩ tondũ maũndũ ma tene nĩ mathiru kĩeha na ruo na maithori ikuũ ona maũndũ ma tene marĩa manathĩinia mĩtũrĩre yanyu marohuka kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu thakame ya Jesu ĩtuĩke rũirigo rwanyu ituria wega wa Ngai rĩtũũre rĩrĩ igũrũ rĩanyu na Jehova Ngai atũũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru aro mũrathima atekũmũthimĩra nĩ tondũ inyuĩ mũkoragwo na ngoro ta ya Kristo Ngai witũ atũũre amwendete na atũũre amũrathimĩte thengiũ mũno Ngai witũ aromũrathima number please 0790 992-712 Okira mudu ena kio Kutri kido Sam ararega Shakinya 1.2 Tumenye Sam ni alo deko Kere gide? Yaromuradima muno. Yaromu ikawega. Thengiu yarata kwa ne kunyitagirira mioyo. Ni muhonokagia mioyo meingi. Through this platform. Ona tugikaga maundu manene ngai ni ndakariganirwa ati hari andu twateithiri. Na ndi muririkanagia maundu maingi nie. Ah nie kwa jaga ndi muririkanagia muno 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 muno. Muno. Yeah, Justin Wairimu from Eldoret. Na duka yaku yetagwo Josine Tiles and Ceramics. Kuria Eldoret. Eni. Justin. Haru drava tara to tairo ta tukato ni 50. Jeno roga mena duka. Ora le kia ki Brian. Kora go hana. Ana gore tadi ni dali oro ago ta idio de Josephine na tairo akiona ko leka kira de kana na adu kire to atuma yo neka taita de serious Oye, sana tu mama gaya ga shoga kali pasi. Tika ni kuli pasi, to doa kali pasi ne kena ni oto mire. Zero 790. Ya, dero na dema ruga besa istira igira. Dago koi muetu, eta madami eh.
Yugo. Ni atendre da dumere. Yo te picate. Pica transaction. Wewe hapana. Wewe ungato watuma yo kale jina tri jina. Wewe ta goruse ke mundia. Field. Adore field ne turashoka. Orore. Tina pre na gutuma reke makoro mathamia ndanyitogu negetha Brian anogoke hanini na Ngai ni akomurathima. Esther Mushemi, God bless you. Pesa haiendi ya ndio tunajaribu ku transfer na Ngai aromurathima muno. Thank you ini kunyitagira mioyo meingi. May God bless you. Tuone kana negwitikira oje ko kuge ko do na safari ko map na dimo yaku dire roaming itakusumbua kidogo. Is that Safaricom number? Yes. Sent by I don't said it is Gina Madoni my MPS. Oh. Lean Kama Warauga Ogotomete. Yeah, atumia star 334. Yeah. Asanti. You need the same Nakukua na Safaricom app. Ukikuwa na Safaricom app ama utumie hiyo star 334 hash hiyo itakuwa hiyo inakuanga sawa. Ogwo tutigetie girimaga na mugwaja 7000 700000 700000 ugeta tukorwa tukugana toigania besha sia mudo gwitwo Sam. Nejo ne mugo dina bena utuma. Nejo ne mugo dina bena kumunyiterera. Nese no wata mieru. So iko sawa. Okay. Ukamake. Itatosha. I'm behind you. Ntogwetekia Ngai ate onake Ngai. He got us. Na maudu mothe ni mekwagira. 0790992712. Okay, rewu gikorwo wina ke wethi na be na gutuma. Na Ngai witu aromurathima. 0790992712. Two. Matami ya sigana? 400. Oh, matami ya 400. Ogwa wewe leo utalehe nyone. Ena kereu. Etake na kaita mstana ne tukura. Nisigerete. Jiwe siria ne nyigeru. Matuma ke? Mana. Memo de? 400. Stigi uka 400. 200, 300. Ugaba kwa heri ya maximum ni 250. Leke, agari ya kudhamia bia? Ngaine kumuradima.
wale wa field ndio wengi ende game na mara dika field maximum you can transfer it is 250 ama 200 na kuko na fatigue, take a rest soon if you can. Thank you for using the last paragraph. Take a rest if you can. Now if you can, hapo ndio shida inaingilia. Yeah, if you can. Kina gojewa. Hey, kabuni mbona no gole marua mao maigotini. Eco bridge contract, but thank God, majority of them understand me. Is it okay? Madam, yeah, okay. 200. No, damn, 200. Dig. Who is it? Okay, I'll tell you. 0790 992 712. We are supporting Sam. Na gani toro muradima. Mmekubali? Sina kuja? Wow, kai vitoro muradima? We. Posto nuna menya dunanyo da. Ugudi nabere na gutuma, support yanyu. Nego doma shokalie gado. Omagidia nabere na gutuma. Nego di nabere na kuma update ra. Anajua maudu moza na mea kwa gira. Alikuwa kunywa dawa saa. Saa moja. Haimepita. Wasam. Inapena kwa rilia dawa ya. Orige. Mungu mwubai gira orige. Mata inima ya. Thank you. Mitoro nitrona. Wedo wa nyumu igi. Ule mutu edete na vuru. Wana mukeda kuruta wirosi wa ngai tondu ithu na matiratu support ni undu wa gutumenya no ni undu wa kwenda ngai muno na kumenya uria ngai endaga twikare thengio ni kunyitirira na kunyitirira mwana uyu ekei tuthii na mbere na kuiguanira tha ni tondu kiu no giko gia tha mureka na ngai wa moyo ni aguthii na mbere na kumurathima hena mutumia uranjaririe hindi ingi akihe kihunjio arathikiriirie handu alai ke yoku kira motara gitu horo ate ungienda ngai aku ungikora ni urehokeria ngai undu no nginya nawe wiki undu nigetha ngai akuhingiri undu ucio uramwihokeria riu rekai tunyitirire Sam ihindaini riri nigetha nawe ungikora wina undu urehokera mwathani akuhingurire mirango tondu undu wothe mwega ni ukenagia ngai na ngai ake na iguru ni atuhinguragira mirango ingi na aturingira ciama ciake Tina brena kunyitirira Sam na ndina wetikio sanjario erito niegwiko na nijitikitie ngai ni agakorwo ho thiete yo ona ni agakorwo ho madagitari-ini na nigetha sanjario yeko ituike ya gutuma mwana uyu ndakanacokererwo ni mathina macio ringi ona kana ndakanagie meciria moru ringi thengio-ini kuona ni mutwendete na rekei tuturie wendo ucio
na makiria mugakorwa ati gutire hindi ona karago hihia na muita raifu yake agiteithiriria ndu aria mahinyiririkite mukaga guka ndengio na ni undu na inyuwa guka kumunyitirira ni tondu angikihana platform na yagia andu onake no aigue ngoro yake uru ni kwaga kuhika wendi wa ngai kwaga kuhika no tondu wira uyu ni ngai wamuheire na akimuhe wira muritu na agitikira kukua eka ni mwekaga wega ni guka platform ine yake na kunyitirira andu aria angi ni tondu uhoro wa kuhinyiririka na uhoro wa kuheo teithio ti mundu withuragira no mundu ni gwikora ekoraga na ringi ugekora wihatikaini ya muthemba ta ucio tuge ngai wamwathi na mbere na kumurathima mugithi na mbere na gwika wega ona mugithi na mbere na kutunyitirira na kunyitirira andu aria angi ni tondu kwina wira munene muno na guku ni tucemanitie ona ithuo na andu aingi mahinyiririkite ni maundu matiganite no ni turehoka ngai ona ciothe maundu maria mothe mabatarite ni mo ngai niwe gucemania na mabataro mao inywe ngai ni inyahuthirite muthenya wa umuthi inywe ngai ni inywariirie muthenya wa umuthi ati ni mugutuika uteithio hari ithui hihi no ukorwo ndu i muthenya ta umuthi ni ugukorwo ukinyita ciringi yaku ugiteithia mundu no ngai ni apapacite uguo tondu ni muthenya ta umuthi samu ni agakorwo haha na ni abangite we ni biakahuthira ni getha utuike wa kumunyitirira na ni getha muturire wake utuike wa kurugama ringi twina witikio samu ni egucokerwo ni ugima wake wa mwiri na muturire wake ni uguthii na mbere ta miturire ya andu aria angi thengio muno na ni turakena ni inyui ni turona uria muthiite na mbere na gutunyitirira na wendo munene thengio muno ndire na ciugo njiganu cia kumwira ni thengio no tu ngai wa moya murathime na mwike wega amen. Wow, thank you so much. Sam endo cokeria andu aya ngatho ona ni tondu wa gukunyitirira ngai muno arata tondu wa kunyitirira ihinda riri ngajuga ona indawa ici hũthagĩra nĩ ndawa cigũra mũno thengi nĩ cimanyitagĩra na ũcigũra nĩ tondũ ndawa ici hũthagĩra tablet ĩmwe yumaga 75 bob na hũthagĩra igĩrĩ per day kwa per day nĩ hũthagĩra 150 bob thengi mũno tondũ wa sapoti yanyu na ngai mũrathima mũno amen. Amen. Aposto rĩndĩ wambe ũhoere ndungata ĩno tũmũhoera rĩ nĩ getha ũtanatwarwo ũkanyue ndawa wambe ũkorwo wahoera mũndũ ũyũ wa ngai Eke tuhoe Mwathani already ni twanyiha hari we Jehova we wihuritwo ni tha twarigwo ni ciugo iriku tungikwira ngai ni ciugo iriku njega tungikwira kana ni atia tungigutariria Mwathani iguru ri famiri ino yakwa ya online Jehova ne matuire matua ma gutweka itugi cia andu aria magwete ne matuikire mwihoko hari andu aria matari na mwihoko Mwathani ni wa matuire araika areri a andu aria matiganiirio na andu aria mari hatikaini nditu Jehova ni wa matuire athari a mioyo Mwathani ni atia tungikwira iguru riao ni ciugo iriku njega tungikwira iguru riao muthinjiri uri tha no tukwirire na tuguthaithe muno tunyihite kigongona gia thayu tura wi ngai wao reke matuure maria andu aku umahithite ithagu-ini ria wega waku Mwathani ndukanareke makona uru ndukanareke magathinikana ona kana magekora hatikaine kana ciagago na ũhukanio iria irehagwo nĩ mũcukani tũrĩ o macũthĩirie na ritho rĩaku rĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtũrĩ o methurĩire no mendete ũrĩa wendete kanitha waku mũtheru Mwathani mwana ũyũ nĩ twakũnengera ciugo irathirwo nĩ ndungata na ngomba yaku ya mũthĩnjĩri ate mahinda marĩa Hezekia areheirwo marũa marĩ ma kũmũnyũrũria na kũmũguoyohia ona kũmũmenyithia ũrĩa egũka gwĩkwo ũru kuonagwo ona kana kũninwo maandĩko maugaga
matumake ake matega wega negetha aigue ndumiriri yo areheirwo ore augaga na marwa macio anengerwo ne amoire na moya athire akimatamburukia kigongona-ini giaku na agikwira thoma marwa macio wiigue uria wee wiritwo mwathani mwana ũyũ nĩ andĩkĩirwo marũa maya kuma o hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũnyarirwo nĩ mwĩrĩ ũyũ Ngai. Maũndũ marĩa manatũkora, wee nĩwe tu ũngĩmenya hitho yamo na gĩtũmi kĩamo. Nowe tu ũngĩmenya nĩkĩĩ gĩatũmire makorwo mekuo kana gũkorwo kũhana ũguo kũrĩ. Kuona wihũrĩtwo nĩ ũgĩ na ũmenyaga maũndũ marĩa matangĩmenywo nĩ mũndũ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe twakũhoya Jehova. Mwana ũyũ mahinda marĩa areheirwo marũa macio nĩ amategeire matũ. Kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũmũnyarirĩte na ũkamwagagia ona ũkamwagithia thayũ. Ũkagagia na ũkagithia nyina thayũ. Na nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ wabangĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na waũthugundĩte ona nĩ wabĩkĩrĩte programu-inĩ ya maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ tũtũraga gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ tondũ tũtiũĩ atĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũgakorwo haha. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo haha. Harĩ o ũndũ ũmwe tu twagũkwĩra. Mwana ũyũ nĩ ũmũĩ nĩ tondũ ona atanaciarwo nĩ nyina no amenyete nĩ agoka na agatuĩka kĩ. Ona nĩ wamenyete maũndũ marĩa mothe magatũra acemanagia namo mũtũrĩre-inĩ wake. Marĩa mothe agereire mũthĩnjĩri ũrĩa. Procedure ĩrĩa erekeire gwĩkwo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Marũa macio Jehova Ngai, wee nĩwe twanengera. Thoma marũa macio mwathani, wone ũrĩa marauga. Kuona macokio marĩa mega mũno na magĩrĩru mũno. Na macokio marĩa marehaga ũkinyanĩra kũrĩa kwagĩrĩire mũno. Nĩ marĩa maumanaga nawe mũtũra muoyo. O wee Jehova Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, wee mũrori wa Isiraeli ũtũraga muoyo. Nowe tu ũngĩhota gũcokia macokio marĩa matangĩkarario nĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ. Na nĩ tondũ wa ũguo, marũa ma mũtũrĩre wa mwana ũyũ Ngai nĩ twakũnengera. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Mathome mũthĩnjĩri ũrĩ tha kuona wee nĩwe ũngĩhota kũmataũkwo ona kũmamenya wega. Na twakira ki, na twakwĩhokera mwana ũyũ tũĩ atĩ nama, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo wee Jehova Ngai wa Iburahĩmu, Isaka ona Jakubu. Wee weranĩire tha ciaku nyingĩ mahinda marĩa warutire Jesu Kristo agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ Calvary. Mwathani, macokio marĩa ũcokagia, ũcokagia macokio marĩa makoragwo marĩ kiugo kĩmwe na kĩa mũico. Na nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kwĩhokeka mũno. Ona nĩkĩo gĩtũmaga mĩtũrĩre itũ ĩtũre twĩna gĩkeno, twĩna thayũ, twĩna kũgacĩra. Na rĩu ningĩ tũthengeirwo nĩ ũndũ wothe ũngĩkorwo wanathengerera kana wanatũgĩtera hinya. Wee wĩihũrĩtwo nĩ tha, mũrori wa Isiraeli, nĩ twakwĩhokera mwana ũyũ. Thoma marũa macio mũthĩnjĩri ũretha. Na macokio tweteire kuma kũrĩ we. Kuona wee nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nama.
Atene tuete kuono we gai na roho ona Jesu mukuri witu. Amen. Na ne tu ahikiri one we gai na roho ona Jesu mukuri witu. Amen. Na ne dhini wale tu anadha kamega ria Jesu toa hoya na ne tuete kio guo. Amen. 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 That's powerful. Thank you mono apostle John Amen. Paul gai witu aroko radima. Amen. Natako nejo ne toko dinabe na kunyitrira Sam. Odo Sam no ginya asho kio divitale toko dagirara guko nyuba. Wada tuko mwehoya, tuthina benda kumusupport. Ukiria tuwe na kio, wetuma, negeza dagitale, shigeko shiga na ite roshio. Haigire theater, tumenye Samu ito ni aguza odeko. Gai witoro muradi mamono, wuku nego tuku, neza inya, na anudhu. Wada tuko mwehoya muje, takili yeginye hau, roshio ni gamu update, hali ya toki nyeti ya wa Sam, netoka amera, Sam doka amake. Tuko zizafa reno, ginyatole yiki, ituguwa. Kai. Kaya romu radhi mamono na mwike wega. Mm. Santi.